nĩ ceceni ya Inooro TV. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inooro Thaa Ithatu. President kuba kamite ya guthurima mutaratara mweru wa githomo. Commission ya ugumania kuhetana na ekwiro awishi wa shilingi milioni 400 siaya. Wakiona binadamu wanakumbuka, huyu ana haja na pembe yangu, huyu ana haja ya kuniua. Ni tugusheria kuria tushau twa jogu tuniragirwo tohonokio mitagiko-ini itiganite. Ataramu a urimi gutariria umithio wa urimi wa nyama ya ndinoho. Wa maafitha a borithi aria moragirwo Turkana guthikwo mwana wa Kirugwea. Nigatha cia mwanya muno wakiria oro hari ungikoro rici hadita wega Thaa Ithatu ni mathaa ma utuku riu ni mathaa ma ukumanyithia maria tukuhariririe kwitukira mutamburuko witu wa Inooro Thaa Ithatu mutawiri witu na njira Shekoni Stanley Kinyanjui njitako Ken Wakora. President William Ruto ni amrite dudu ya andu 49 aria meguthurima mutaratara mweru wa githomo niguo matare thirikari mogaruku maria igikinyaniria kuruga. Kamiti ino ehetwo mieri 6 gukorwo irutite wira uyu iri ni agirirwo gutaragiria president makinya mareta shukitie uthurimi-ini uyu o thutha wa mieri 2. Gaja cigie mutaratara mweru wa githomo na warie wa mathenya maria makoretwo makiyumiria kuma wambiriria kurutithio wira ni mamwe ma maundu maria makoretwo magitungia wagagu arutwo, aciari, arutani na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo makiria riri kirathi kia mbere kirigiriirwo guikarira kigeranio kia mbere giituika rungu rwa mubango uyu muthia-ini wa mwaka uyu. Akihitithio, President William Ruto eranire ati ni akagathika kamite ya guthurima mubango uyu mugima na yendekithia mutaratara wa githomo uria ungiguna a Kenya, na riu ni akinyaniria kiraniro giake thutha wa gucabithia notithi ngatheti-ini ya thirikari maritwa ma andu 49 aria mari kamite-ini ino, 7 ao mari andiki, aingi ao mena utauku mwario wa ikiro itiganite cia mathomo na megutongorio ni uria wari Vice Chancellor wa University ya Nairobi Professor Rafael Munavu. Maritwa mangi meigweta kamite-ini ino ni Vice Chancellor wa University ya Nairobi kahinda-ini gaka Professor Kiama Gitahi, Jane Kimiti, Muthikabu Joyfrey wa Weru Gicoki, Margaret Chege, Professor Paul Wainaina na murirukia wa ngoga ya mwarimu uria wikuraneire makiria ya mwaka wa 2019 Peter Mokaya Tabichi. Wira uria kamiti ino ethukiirwo ni wa guthurima mutaratara mweru wa githomo netare thirikari njira cia kuukinyaniria ithurime mawatho maria marugamirire githomo na uria mangigarurwo niguo matwarane na mahinda, mathurime ikiro cia arutani na mutaratara uria uhuthagirwo kumandika na kumatuma thukuru-ini itiganite na iguru ria uguo matare thirikari uria basari iria iheanagwo ni honge itiganite ingiguithanio niguo arutwo aingi magunike na njira ina kiene. Kamiti ino no iguthurima githomo gia kothi cia moko na njira cia kwambatiria ikiro na uria arutwo mangiteithiririo kuriha mathomo maya. Iguru ria uguo, kamiti ino ina uigiririki wa gutariria thirikari uria ikuiguithania githomo giki na kiria kiheanagwo university-ini.
Kamĩtĩ ĩno ĩna mĩeri 6 ya kũruta wĩra wayo, no o thutha wa mĩeri 2 ĩrĩtaragĩria president harĩa ũthũrimi wayo ũkinyĩte. Ĩkũngania mawoni ma Akenya na njĩra ya kũmoria mamĩtũmĩre mendekithia mao, no ĩna rũtha rwa kumagara na kwambĩka mĩcemanio kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ĩtĩkĩtie atĩ nĩ kwamũkĩra mendekithia megũkinyanĩria wĩra wayo. Mahũthĩro ma kamĩtĩ ĩno mekũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari rungu rwa ministry ya gĩthomo kana honge ingĩ citarĩ cia thirikari cia gũkinyanĩria ũkũria na mĩbango ya mathomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Commission ya ũigĩrĩrĩki nĩrĩa nĩ yakorwa na ungumania EACC nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wa ũici wa mirioni 400 kuma kĩgĩna gĩa kaunti ya Siaya. Mbeca icio ciaungumanirio nĩ maabitha anene a thirikari ya kaunti ya Siaya kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe na nuthu mbere ya thirikari njerũ kwĩhĩtithio. Ningĩ nĩ kũrerĩkana atĩ abitha ũmwe nĩ arĩhire ciringi mirioni 70 akiuga nĩ gwĩkĩra macini cia ICU, no ũma nĩ atĩ macini icio ciaheanĩtwo tũhũ nĩ thibitarĩ wa AIC Kijabe Mission. Kũringana na commission ya ũigĩrĩrĩki na kũrũa na ungumania, maabitha acio merĩhire irundo cia mbeca kahinda-inĩ ga kuma gĩthurano na kwĩtithio gwa thirikari njerũ ya kaunti ya Siaya. Ũmwe wa abitha wa rũhonge rwa kĩgĩna arĩhirwo 800 maita mana mũthenya ũmwe arĩ mbeca cia thabarĩ, gĩthomo na kũrĩha imenyithia. Kũratuĩka mbeca icio ciarĩhirwo atĩ 225 cia thabarĩ, 93 kũrĩha bithi, 200 kũrĩha mũkawa wa gũkoma, 250 kũrĩha bithi, nacio 120 kũrĩha imenyithia. Nake mũrunawe arĩhirwo 200 cia thabarĩ, 425 cia mahũthĩro ma kĩmũthenya, 125 commission ya bengi, nake ũmwe wa aruti wĩra akĩrĩhwo 746 cia mawĩra ma kandarathi. Natuo tũrani twa mbunge ya kaunti twarĩhirwo mirioni 112 igĩtuĩka nĩ cia mahũthĩro. Ũthuthuria ũngĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ wa ũhũthĩri mũru wa wabici, kũrĩa mirioni 72 ciarutirwo arĩ cia kũrĩha kũgathĩkwo kwa macini cia ICU thibitarĩ-inĩ mũnene wa Siaya. No ũma nĩ atĩ macini icio ciaheanĩtwo nĩ thibitarĩ wa misheni ya AIC ya Kijabe. Commission ya ũigĩrĩrĩki na kũhũrana na ungumania yugĩte nĩ roya ikinya rĩa kĩwatho rĩrĩa nĩ hamwe na gũthitanga ekwĩrwo na gũcokia mbeca icio cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Rũhonge rũrĩa rũramataga motungata ma mũciĩ mũnene nĩ rũcoketie ũtongoria wa kaunti no kũrĩ thirikari ya kaunti. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja augĩte atĩ nĩ harĩirie kũhĩmbĩria imwe cia tabarĩra iria rũhonge rwa NMS makoretwo manetwo makĩria iria mũingĩ ũkoretwo ũkĩrahĩra na kũrĩkia imwe cia iria itigĩtwo gatagatĩ. Victor Kenothie na ũhoro ũcio makĩria. Muthenya wa Juma nĩrĩo rũhonge rwa NMS rũcoketio rũgamĩrĩri wa honge inya iria nĩ hamwe na rũgima wa mwĩrĩ, ũkui, mĩbango, ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ mũnene na waki kũrĩ thirikari ya kaunti gĩtongorio nĩ Gavana Johnson Sakaja thutha wa ũtungata wa ihinda rĩa mĩaka 2. Minister wa thirikari cia matũũra ũrĩa ũrehera Eugene Wamalwa nĩ akararĩtie riboti cia atĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩenda gũkunderia mahinya thirikari-inĩ ya kaunti ũramati-inĩ wa mũciĩ mũnene. We came in to assist the county government. At the time there was complete paralysis in the functions of the county government of Nairobi. And those who are suffering were not the Wadosi in the county government or the national government. Those who are suffering were Nairobians. Because what the people of Nairobi want is service. Atongoria matiganĩte igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte atĩ rĩu motungata maya ma bata macoketio kũrĩ thirikari ya kaunti nĩ kĩbarũa kĩayo kuonania atĩ no ĩrũgamie tondũ mathamĩtio kũrĩ rũhonge rwa NMS thutha wa ũtongoria wa nahau kabere kuonania ta watũnganaga na ngerwa waremagwo nĩ kũrũga. We had a stretch to extend the health facilities, especially in informal settlement,
And I'm happy to report that we finished the 20 hospitals. They are fully operational and running, both level 2 and 3 facilities across all the marginalized areas and informal settlements. As I pass the baton to His Excellency the Governor, Johnson Sakaja, I remain devoted to supporting the county government in the execution of its mandate and realization of the aspiration of people of Nairobi and Kenya at large. No guthimida thirikari cia maturo na makiria Eugene Wamalwa augite ati no nginya mawatho ma gucitirĩrĩra mongererwo na ona makiria honge ta bunge ya Senate na kanjo ya magavana iria citiragĩrĩra thirikari ici ciombĩrwo icoka cia kũigana. And we want to urge our parliamentarians to prioritize the key devolution reforms that we have before the House, so that we can have IJRTC transformed into a full commission, so that they are more effective in discharging their work. With those amendments done, even if we do not have a minister for devolution, we will be able to ensure the devolution agenda is progressed to the next level. We made promises. We went to the people. I want to see all of us as partners in delivering to the people of Nairobi. Let's remember the common person in Nairobi. Nairobi is going to be great. This is Africa's capital, and we must make sure it shines as a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunities for all. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Utongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance ugĩte atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩrorera kĩũria kĩa thogora wa mũtũrĩre thengia ya kwĩranĩra akĩmatha kura atĩ nĩ akaũcokia thĩ na thikũ cia mbere ahotana. Aumagarĩtio nĩ ambunge 19 a mwahũ ũyũ. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka arenda thirikari ĩtarĩrie mĩbango ĩrĩa yahũthĩrirwo kũrehe bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ nĩguo kweheria nganja cia ũhotekeku wa gũkorwo na ungumania. Igũrũ rĩa ũguo, Kalonzo no orĩtie ambunge ya Azimio makaregana na kwamũrwo kwa Aisha Jumwa ndudu-inĩ ya maminista akĩnyitĩrĩra atĩ Aisha nĩ agwĩte kĩgeranio kĩa ũigĩrĩrĩkio hamwe na ũrũngarũ wa mĩtugo. It is now a duty to remind this administration of their campaign promises. Actions speak louder than words, as they say. It can never be promises after promises after promises. We also question how this fertilizer was procured, when it was procured, and where it was sourced from. What are you asking our parliamentarians to do? Honestly, to go into the committees, compromise them with money here and money here, and actually approve people with criminal cases. We shall direct our MPs to withhold approval of those who do not meet the Chapter 6 threshold of our Constitution. Wakahira ka mĩaka 45 gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Shredrick Wildlife Trust nĩ gĩkoretwo gĩgĩthaitĩra njogu cia ndigwa. Gĩkundi kĩu kĩoyaga njaũ cia njogu gĩgacirera nginya gĩkaigana mbere ya gũcirekereria gĩthaka-inĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre werũ. Mwandĩki witũ Njenga wa Mbũi nĩ aracereire gĩkundi kĩu na tũharĩria riboti ĩno. Thaa igĩrĩ cia kĩroko hĩndĩ mũirũrĩ mbũgũ araharĩria maĩ mahiũ ma gũtukania iria, no ti iria rĩa kũruga cai kana rĩake rĩa kũnyua. Ũyũ nĩguo ũkoretwo arĩ wĩra wa mbũgũ kwa ihinda rĩa mĩaka 8 rũnyanjĩra-inĩ rwa nyamũ rwa Shredrick, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Akidani confirm tuko watu 9. Kũrĩa tũcaũ twa njogu tũrĩagwo twakwĩrwo nĩ manyina mao kumana na itũmi itiganĩte ta kũragwo nĩ agwĩmi, ndwari kana gũtigwo nĩ rũũru rwa njogu mĩciĩ-inĩ ya andũ rĩrĩa ciaumbuthũrwo nĩ mũingĩ ikĩrĩirio mĩgũnda-inĩ yao. Gakinya no nginya gaikare rĩu kumagia hau woya ithenya rĩa nyina. Rĩu no nginya ũkoka ũkahe handũ ha gũkoma, kaoneka kamũkondoro kamũrĩngĩti goye kahumbĩra gatirĩ na kĩndũ gĩa gũkongerera ũrugarĩ ũgakĩongerera kamũrĩngĩti.
tariki 15 mwaka wa 2022 imenti ya Rugongo County ya Meru ndege ya kĩbĩrĩrĩki kĩũmbaru nyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Meru no ndĩrehete kana kũgĩra mũteti ĩgĩrĩte gacaũ ka njogu thutha wako kũhonokio gakwamĩte mũtondo-inĩ wa ndoro kwa mũrĩmi ũmwe itũra-inĩ rĩa Nyambene gatiganĩirio nĩ rũru rũrĩa gathiĩte naruo mĩgũnda-inĩ ya aikari. Kahonokio karehirwo rũnyanjara-inĩ rũrũ na kũheo tũro mwerũ hamwe na njaũ ingĩ cia njogu iria rũgano rwacio rũkuhanĩrĩirie na rwako. Andũ arĩa Meru nĩ mwekire gĩko kĩa bata mũno tondũ nĩ mwaheire Nyambene ũtũũro wake ũngĩ warĩ ũthire na rĩu kwa ihinda rĩrĩ moko-inĩ mega. Na kwa sababu wamezoea kukimbizwa na binadamu msituni, especially the poachers, wale wanataka kuwaua sababu ya pembe yao. Wakiona binadamu wanakumbuka, huyu ana haja na pembe yangu, huyu ana haja ya kuniua. Kwĩ njogu ci marakara o ta ũrĩa mũndũ akona marakara, na kwĩ njogu igũthondeka ũrata na ihenya o ta ũrĩa kwĩ mũndũ mũngĩgĩa ndogo na ihenya. Wanaishi kwa familia kama binadamu, mama na watoto wote, boys and girls. Sasa kama huyu naona ni mgeni, hajatuzoea sana, amekaa hapa kama wiki mbili, hajazoea watu, anakuja kujaribu kunyonya, lakini tena anataka kugonga. He's not sure, bado anajaribu sababu bado ako na ile mentality ya kwamba binadamu ni mbaya. Maugĩte mĩtugo ya njogu no ta ya mũndũ na korwo mũingĩ wamenya ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa rũru rwa njogu rwa mahithũkĩra mĩciĩ kana mĩgũnda-inĩ yao, mĩtino ĩmwe no ĩgirĩrĩke. Usiende kupigana na yeye, ita wale ambao ni walindaji wa wanyama. Guoko kũu wona mũguongo nĩkuo guoko kwayo kũrĩa ĩhũthagĩra mũno kũrĩa na kunyua mai na nori niuru rĩayo to nĩrĩo hutagĩra kuhuhia. Wakati ndovu amekasirika, atakuja kwako kama ametoa masikio yote nje, amepend tranga yake namna hii. Hiyo inamaanisha ndovu ana haja ya kupigana. Ikiuma gũkũ ciakinyia mĩaka 3 kanena ciarĩkia kwĩmenya ikoragwo ithomithĩtio gũikarania na gũthondeka ũrata na mũndũ o atĩ gĩcokio gĩthaka kwambĩrĩrio ũtũũro ũngĩ ndikoragwo no thu na mũndũ. Nyamũ ĩyo ĩkoragwo ĩkũĩ o ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrera ng'ombe gwaku na ĩkoe kũmenyete atĩ waria na hau nyamũ ĩyo nĩ ĩramenya ũcio nĩ mwene ng'ombe. Koguo ona ĩno nyamũ rĩrĩa tũrerete ĩgakinya gũkinya atĩ nĩ wamĩrekia gĩthaka, ũthiaga ona we wamũcamania nayo no ĩgũkũmenya. Ndovu anaishi kama binadamu miaka 60, miaka 70. Lakini wao wako na meno, the molars. Hiyo molars inakuja in stages. Every stage inaishi kwa miaka 10. So every 10 years they get a new set. Every 10 years they get a new set. When they are at 60 wamepata the last set, sasa hawatapata meno ingine na hawezi kula, sasa wanakufa kwa sababu ya njaa. Mĩhang'o ya kũhonokia njogu kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa gĩkundi gĩa Shedrick na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS yambĩrĩirio mĩaka 45 mĩhĩtũku nĩ bamĩrĩ ya David Shedrick mena mũtumia wake Daphne Shedrick, wĩra ũrĩa ũtigĩtwo moko-inĩ ma mwana wao Angela Shedrick. Nĩ mĩeri na kuma rĩrĩa Nyambeni ahonokirio mĩeri na mĩhĩtũku kuma kaunti ya Meru, na rĩu thayũ ũrĩa enaguo na kuonania wendo gatagatĩ gake na arĩa moka rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa nyamũ nĩ kĩonereria gĩ atĩ nyamũ ici citikoragwo ũru na mũndũ, na kaingĩ andũ morĩtio magetĩkagĩra gũkorwo magĩciĩtanĩra kũrĩ arĩa makoragwo makĩramata nyamũ cia gĩthaka handũ ha gũcihũraga, amu ũru ũcio nĩguo cũngagĩrĩria ũthũ gatagatĩ gacio na andũ. Ngiribotera Inooro TV kuma rũnyanjara rwa nyamũ rwa Shedrick, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ riboti njega, nĩ njũĩ ndwĩrĩga kuona tũcaũ twa njogu na nĩ wagĩtuona. Reke twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria tũkorwo na mangĩ.
iraka tuthiaga woko ri ithaa rimwe ri tuciraga maundu ma family tukarikia ni ndahoyaga na ni ndamenyaga angiambatira handu akuhota gukorwo agitua matua manene mangihota ku affect bururi ni ungikorwo ri wega mam ohoro timoru muri okuo turi okuo ni ndi ndaruta wira moro na gutiri hindi ndaruta kuona no nyende mundu ngikorwo na evidence onanie meda kuonania ati agikuyu makihurwo ni ndari kuo nigetha gikuyu kimene ira ndireciria gukwariria no ndirafurashi na Airtel Ngai no gucokia ndugu itu na uhuru wa Kenya na ni ndira look forward ati arikitie kuritana ngathie kumucerera ndimutwarire mbori ya horio. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Imbalas imekuwa ikiniimbalas na unasendaje na niko kwa hii network nyingine natumwa na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ni pesa tunatubiro kuma Ruraya. Izi ni cia kiama. Atiriri, twathi gukomia mbeca kiama-ini kota iguite ndagima mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria ngururi face wanu, uria makutano. Thaici mena mugunda getwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Tiete tunidi. Taito ni kure tondu nginya ria magurite nguruni, na ria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kwina omenya ndaka 10 kuma Kagundo Road. Guthie Victory Garden. Totige thie. Na ni mani kwega. Ni kwaje mutu yari akwina neighbor. Na marendi atia. Wei magicangite via kirengiri 380 tu. Na no rehe na mieri 6. Ni tukioe hau. Ni ciana itikana morie ndagi mamakega migunda mwari ko. Na ni ma. Novi. Geisha ni thabuni wa family wa gwithamba na wina aloe vera na uki. Aloe vera ni heaga ngothi mai na igaikara na ugunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Eneo igwatire title deed yaku na thiko 45. Eni Nestrock Developers Limited maragwitira brot cia 8th acre project-ini yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 iria rimita 100 kuma barabara-ini ya Embu guthie Kiritiri utana kinya Kaewa Shopping Center. Kwina motungata ma muingi ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kuri na mai, thitima cia site na oho obrot ni jirigire wega na cina beacons. Thogora ni ciringi 129 cash price na ciringi 230 urihe na installments ya mieri 6. Thogora uyu ukuruhanitie nginya title deed transfer fees na site visits ni free o muthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Orege tukakwamukira mitambo-ini ya Inooro TV na tugethi na mbere o uria mahinda marathi magarurukite na andu magathundura njira njeru cia gwika maundu matiganite noguo nginya urimi ucenjetie. Andu riu ni mambiririe kuiyukia urimi wa indo ingi ngurani kuma iria tumenyerete iria cionekete gukorwo iri na umithio ona makiria ta urimi wa ndinoho. Kuma monani-ini ma wonjoria na urimi ma Nairobi amaria marathi na mbere wa Ngui wa Mwangi ni atuhariri ripoti ya mwanya ya urimi wa ndinoho. Gukuria uthunduri na uhuthiri wa njira cia kiriu urimi na biashara nikio kiongo kiria kiratongoria monanio manene ma urimi na biashara ma bururi. Noguo kuri na maundu maingi maria mathunduritwo na muno uhoro-ini wa urimi ta uria nyonete ceceni-ini ya University ya Jomo Kenyatta ya maundu ma urimi na technology kuria maronania urimi wa ndinoho. Ndurabatara mbia nyingi cia kwambiriria ona riria urarithia ndinoho ciaku itirabatara indo nyingi tondu ireaga o
matherũ, maboga, mawesti ma matunda warĩa irigũ rĩaku ũgaikĩria gĩkoni. Wona warĩithia ndinoho ũragetha kuma kũrĩ cio indo ngũrani ta maĩ marĩa irutaga, nyũmba ĩno yayo, kĩoro kĩayo o hamwe na nyama. Gatagatĩ ka indo ici ciothe, maĩ nĩmo monekete marĩ na bata makĩria, makĩhũthĩka ũthondeki-inĩ wa indo cia ũthaka ta thabuni na maguta, na ũthuthuria no ũratwarithio wa ũrĩa mangĩthondeka ndawa cia gĩthũri. Yakinya mĩeri 5 rĩu hau no wambie kuoya the bioproducts iria ũrabatara. Ĩmwe yacio mũno nĩ maĩ mayo, maya mamira mayo nĩ mahũthĩkaga gũthondeka maguta, makahũthĩka gũthondeka thabuni, na icio nĩ njega mũno na ngothi. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa ngothi o wothe. Athiĩte na mbere kundarĩria atĩ o hamwe na arĩmi ta 300 arĩa mathomithĩtio ũrĩmi ũyũ, ona matirĩ mbarũ kũhũnia thoko nene ĩrĩa ĩrĩ kuo ya maĩ maya ma ndinoho. Nĩ ũkuonio ũrĩa ũrĩkamaga, na lita ĩmwe ya kĩmira tũgũkũgũrĩra na 1,200. Thuthuria ũrekwo gwa thaa ici nĩ ĩrahũthĩka gũthondeka cough syrup. Ũtonga ũngĩ ũrĩ nyamũ-inĩ ici ũkirĩte nyũmba-inĩ ici ikuĩte, iria cionekete irĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa calcium, na ithĩagwo na igathondeka bataraitha ya kĩmerera na irio cia mahiũ. Rĩrĩa tũra compost for organic fertilizer nĩ tuongagĩrĩra calcium ĩyo, to calcium nĩ ĩkoragwo liming material kũnina ũrũrũ wa tĩri. Mathugumo macio namo mathondekaga bataraitha ya maĩ kana folia ĩrĩa ĩheaga mĩmera indo nyingĩ cia bata ĩgĩkũra. Nyama yacio no kĩndũ kĩngĩ, ataramu makiuga ĩrĩ gĩkĩro kĩmwe na nyama ya ngũkũ ona kana thamaki, no ĩgakorwo ĩrĩ na ũguni makĩria mwĩrĩ-inĩ. Ĩna amino acids cia igũrũ gũkĩra cia ngũkũ kana cia thamaki, na ĩna omega 3, ĩna selenium ĩrĩa ĩboostagi immunity thĩinĩ wa mwĩrĩ, na bado nyama yayo it's no white meat na ndĩrĩ cholesterol, na no ĩkoragwo na iron igũrũ. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ matirĩ maraiyũkia na njĩra njega ũhoro wa kũrĩa nyama ĩno ya ndinoho, na thoko nene ĩkirĩte mĩkawa-inĩ ĩrĩa mĩnene mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ ciũmithagio na igakorwo ci exported, na tena ona gũkũ Kenya mwena wa Diani area nĩ ũndũ wa tourist aingĩ nĩ maondaga nyamũ ici. Wĩra ũrĩa mũnene ũrabatara kũruta ta mũrĩmi no gũciakĩra na njĩra njega ũndũ itangĩkinyĩrwo nĩ indo ta mbĩa ona kana tũtambi tũngĩ, tondũ itikoragwo na mathĩna ta ma mĩrimũ. Kiro ĩmwe ya ndinoho rĩ nĩ 1,500. Ũguo ona ũngĩgũra icio cia kwambĩrĩria, tondũ nĩ kĩndũ ndinoho 10 nginya 15, icio ciathiĩ ciaciarana within no time nĩ ũgũkorwo wĩna ciaku cia kwambia. Nĩguo kũrĩithia ndinoho no ũrabatara marũa ma rũhonge rwa ũrori wa nyamũ rwa KWS, kuona itaragwo ta nyamũ cia gĩthaka. Ũkĩringithanio na ũrĩmi wa indo iria ingĩ ta ng'ombe kana ngũkũ, ũrĩmi wa ndinoho nĩ mũhũthũ na wa thogora wa thĩ, no umithio ũrĩa ũkuona kumanagia nacio ta mũrĩmi ũrĩ igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Gĩtuamba wodi-inĩ ya Marmanet akaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa ituĩka rĩa maĩ. Ũũ nĩ thutha wa ndemu ĩmwe mwena ũcio kwambia gwatũkanga thingo-inĩ ciao, ta ũrĩa mwandĩki Peter Mwangi aratarĩria. Ĩno nĩ ndemu ya Mũkũrũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Mũthengera, ĩrĩa yenjirwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 11 na ĩrĩ na ũriku wa makĩria ma futi 100, na rĩu ĩigĩte mĩtũrĩre ya aikari a matũra ma Karandi, Tandare, Kĩanũgũ na Mũthengera na Hahũ thutha wa thingo ciayo kwambia kũmomoka. Ndemu ĩno yenjirwo mwaka-inĩ wa 1946 muoroto-inĩ ũrĩ wa gũteithia arĩmi, na kũringana na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ atĩ rĩrĩa yaihũrire maĩ rĩa mũico kwarĩ mwaka-inĩ wa 1961 na rĩu yanjĩrĩirie gũtuĩka thĩna kũrĩ aikari thutha wa mwene kandarathi ũmwe gũtema mĩtĩ ĩrĩa ĩranyitĩrĩire thingo cia ndemu ĩno na kũhinga riumĩro rĩa maĩ. Ithuĩ twĩna mbara na maendeleo no rĩrĩ ndemu menyero ndĩgathire ũndũ ũrĩa ũngĩna tũheo maĩ tũnyue, andũ matigathondeke ũndũ atĩ ũrĩ wao maraike atĩ makanyua maĩ na kũrĩa mahĩtũkĩirie handũ harĩkũ. Ũmenyere ndemu ĩyo thirikari ĩtũre nĩgetha gateithia andũ acio angĩ, no tũtigatuĩke andũ makwĩyenda maĩ makanyua nĩ andũ amwe arĩa angĩ nao manyotage. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ maratũtarĩria ũrĩa mĩtũrĩre yao ĩigĩtwo ũgwati-inĩ makĩria mĩtũrĩre ya ciana. Na kuma rĩrĩa yenjirwo ndemu ĩno tũtirĩ tuona rĩngĩ ĩiyũrĩte tũguo ĩraiyũrire.
no ndunginyanie muthenya ngijiregeta gute mutu haha na mai maya ngicoka kana ka mwanake wako gakienda gutwarwo ni mai maya riu ndamuthaitha tunyitanire andu aya bwana ndio tuko na shida sana hii demu na mimi bado wana kutoka siku ile nilizaliwa hapa Mukuru-ini marenda thirikari igirire na guthaitira thina uyu utanatuika mutino niturarwo demu ino ni thirikari igetha ndigagiture na yurage andu na guku kianda hau urona raturirwo ri niho atumite tuke guku tondu ko atia turirwo ri ndingiriho mwena-ini wake muteithĩrĩria wa komishina wa mwena ucio Magdalene Wanjiru ni athingatite muingi wa matura maya kwihuga makihuthira mai ma demu ino niguo gwithemana na ugwati oro wothe. Naweza omba ili hii risk ya maji kugonga hiyo dike wahusishwe, na namba 2 kuna wenye wanatoka hii ngambo watoto wakienda Mudhengera primary wasivuke kwa saa hii kwa sababu kuna risk. Aya, pia in future kama itaendelea hii mradi kujengwe bridge such that watoto hawawezi wakuwe wamezuiwa kuanguka kwa maji, na pia damu yenyewe haijafensiwa, hakuna ua yenye imezunguka hii dam. Oho augite ni marageria njira o ciothe cia na ihenya kurigiriria thina uyu utananeneha. Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Brian Masharia omwe wa maafitha anana a GSU aria moragirwo mwena wa Turkana ni cia mahio ni athiketwo kwa mucii mwena wa Kimande kirogo ya gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati. Togori ere mekinyetie mathiko-ini maya ni moritie ruhonge rwa borithi rutige gutuma andu ethi kana eru wira-ini wa urangiri akuria uhago kwa ugitiri ukirire nginyagia mamenyere wira ucio. Itura-ini ria Kimande gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo Brian Masharia wa ukuru wa miaka 22 athikitwo igongona-ini riria rigwikinyetio ni family arata aria mararutithanagia wira hamwe na atongoria ikiro itiganite. Masharia oragirwo kiumia kihituku thutha wa gutharikirwo ni miito iria iyete mahiu mwena wa Turkana ari na aruna ake 7. He was part of a patrol team that came in contact with suspected armed Pokot bandits. As a result, he was fatally shot. Aratigitwo moko-ini ma tatawe na uria umuganite ta mwana mwathiki urari na mitugo miega. Ndirigwa njurirwo ni mwana umwe mwega muno, mwana ona ngirateithirie ciana iringi ndina stondi na mwana ungi form 4 na mwana ucio no arabatara kuthoma, na riu ni ndiroi Brian ni agutwika uteithio wa mwana uyu ungi no ngai no megwe kondo. Gikuo kia Masharia na igutha inene kuri family ino kuona ati niwe urari mwana uraroretwo iguru. Kwa niaba ya St Paul's University klasi ya computer science na BCIS ya Ben tunawasilisha rambi zetu kwa familia, mam na familia mzima, jamaa na marafiki, poleni sana. Atongoria aria magwikinyitie igongona-ini riri kuma kaunti-ini ya Kirinyaga moritie maafitha borithi aria marauma thukuru matigatumagwo kuria bara ikirire niguo nginyagia mohigirire wira-ini wa kugacirithia ugitiri. To the bosses, when we get this new recruit, because we have lost a young, dedicated and gallant police officer whose services was very much required by the unit and the National Police Service in general. Tunaomba wajumbe wetu sasa, mko na kibali, tumewapa kazi, mkienda kule national government angalieni masilahi ya maafisa wetu, si ni kweli? Angalieni wapewe silaha za kutosha za kulinda nchi. Masharia ni aheirwo gitio kia muthia na thuruti ya mishinga 21 kuringana na unduire wa maafitha a borithi. Ni gitio kia mwisho kia afitha Brian Masharia umwe afitha aria makwirire mwena wa Turkana na ritana rinene rigeikio ria maafitha makoragwo makirumbuyo makiria ria marathie bara-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku.
Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni amurite dudu ya MCC aria erikithitie kurutithania wira na gukinyaneria acioneki ciake ni matanyitwo guthurimwo na kuhitukio ni MCA a bunge ya Meru wona macokereria kuma githomo mwena wa Mombasa. Kawira ni amurite muthuri wake Murega Vaisho arita murugamiriri wa andu ethi no arirutaga wira gutari mushara ta uria Wanjikũ wa Kimani anatariria. Karoine cia bunge ya Meru ni gavana wa kaunti no Kawira Mwangaza na dudu ya Masisi aria amurite na mabite kugwa maruine na gwetana na iguru mbere ya mamurite. Help them Lord Almighty to set up. Masisi 10 mamuritwo aria ni hamwe na atumiana na atungatiriana. I began the war against public land grabbers and the cartels in Meru County. As a government, I've noticed the laxity by some county employees as we will not entertain laziness, especially to public servants. Omwe wa aruti wira thirikari-ini ya gavana Kiraitu Murugi Rufus Mariti ni acoketio arĩ ta mwandĩki wa kaunti. Muriteni kwa same position ambaye alikuwa anatumika bae ama kwa watu ambao walienda nyumbani. He used to be the county secretary wa ofisi ambayo imeondoka, na sasa tumemretain kama ofisi aendelee kufanya kazi na sisi kwa uaminifu akiwa county secretary and end of public service Meru County. Muthuri wa gavana Kawira niwe Murega Vaisho onake ni amuritwo arĩ ta barothi wa andu ethi agitanywo gutwarithia na mbere tabarĩra ya rũhonge rwa motungata ma ayuthi rwa kaunti ino. Kitengo ambaye nimempatia kitengo cha maana sana, Ambassador Meru Hustlers Ambassador. That's a powerful position. Meru Hustlers Ambassador. Meru Hustlers Ambassador. Kwa hivyo mahasla wote wako na ambassador wao. Kwa hivyo sasa ukimuita first gentleman unaweza kubadilisha unamuita ambassador in the office of the governor. Kwa hivyo atakuwa anaripoti kwa governor. Mkimuona hapo kwa governor akiwa amevaa kofia, mjue ya kwamba ana represent mahaslas na alipwi hata dururu. Baisho uri okoragwo ari moini amuritwo ithenya-ini riu gutari mushara. Na siku ya leo tunampatia kazi ambayo haina malipo na haina marupurupu. Atakuwa akifanya free kama kujitolea. Kwa murwa gwake gutiganite we guthiaga mishemanio ikonaini na Masisi na wira wa county no igite ni arirumagirira gavana mishemanio-ini imwe. I have not been appointed as a cabinet member. Unaelewa? But sasa I will be participating wakati wa policy making. And as you understand, the policy making doesn't begin at the cabinet level. It begins pale mashinani kwa wananchi. Tunapokutana na wananchi, tunaongea nao, wanatoa maoni yao, na pia vile vile katika decisions zinapokuwa zikifanywa hapa in the middle level, nitakuwa nikiparticipate sana. Masisi aya matanyitwo ugathurimwo ni bunge ya Meru wona ma MCA moima githomo mari kaunti-ini ya Mombasa na maga kuiganira nao. Gavana akainyiririka kwendekithia angi niguo mathurimo na mahitukio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni rugoretie mubango mweru wa kugania magoti kuhuthira thimu hatari kuhutia besha farifari toria ukoretwo uri mutugo kwa ihinda ria miaka 10. Mubango uyu utanyitwo kuibaibia kiondo kia magoti na maita meri toria mwandiki witu Victor Kinothia aratariria. Ungania wa magoti thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a ukoretwo gitabanio na njira ya kuriha besha farifari. No utongoria mweru ni ugaruriire na kuhimbiria marihi na njira ya thimu ta marihi ma parking, marihi ma endia thoko, marihi ma aria makuaga mahiga kuma Kware na mangi. Kugeria kwa njia andu manjie kurihaga maundu megie kaunti tukihuthira mitambo ya kiriu na tukanjiriria muthenya wa ruciu kundu twitaga Murang'a tauni
parking. Kuringana na afitha murugamiriri wa ungania wa marihi augite kaunti ya Murang'a ikoretwo ikirogota marihi ma ciringi milioni 50 mweri no riu matanyitwo kwambatira. Mitambo ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria mũno kuongerera kĩgĩna kĩa njũkanĩrĩro thĩinĩ wa Murang'a kaunti to mbeca ciũkanio na mitambo ĩyo cirĩthiaga bengi ya Cooperative Direct na koguo marima marĩa makoretwo mekuo rĩngĩ mbeca cikagukanio ũrĩa kwagĩrĩire nĩmegũkorwo mahingĩkĩte. Nginya staff nĩmagũkorwo me motivated tondũ ũguo kĩgĩna gĩgũthiĩ kĩongererekete noguo aruti a wĩra makũhota gũthiĩ na mbere gũkorwo marĩ motivated na gũkĩrĩhwo wega. I'm going to take you through how we are going to do the packing. Maabitha kũngania magoti nĩmarĩkĩtie gũthomithio njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ arĩa matarĩhĩte nĩmamenyekana. Nĩtũmathomithĩtie ũrĩa mũtambo ũyũ ũrutaga wĩra koguo nĩmagũthiĩ na mbere gwĩka kĩndũ gĩtagwo supervision na kũrora ngari iria itangĩkorwo itarĩhĩte. Mũthenya wa rũciũ nĩtũkwambĩrĩria kũgereria kana gwĩka piloting na nĩtũratanya ũndũ ũyũ nĩũkorwo wĩna umithio na nĩũgũkinyanĩra na kĩgĩna gĩa kaunti nĩgĩgũkorwo gĩkĩongerereka na makĩria maita merĩ kũringana na kĩrĩa tũronganagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Gũkũ nĩ kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha Super Highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria twakwenderia 250,000 ũrehe deposit ya 100,000 balance ũrehe na mĩeri 6. Oho twina mũgũnda kũrĩa mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sayo goro ine sayo. Ichi ciothe ni title deed cia Joska cia Matu na cia Juja na mo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care. Nĩ gũtinangia Top Care turakurehera mũgũnda wa Joska ndagĩka 10 kuma Kangundo Road turakwenderia 595,000 only na kuo Juja turendia 695. Matu twejete bohol turakwenderia 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti gũkũ ukaheo mete ya matunda. Tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Mati, neda tekera, ele iria
Joy Max no kona ni so. Ya tumia ile kayo kiara. Boss, nyongera kama sara. 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50. Iso na giri mana manana. Mweli uko na shilingi 54. Tukataga nyongera kama sara. Uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Jitagwo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Oregena giteo gakwamukira mitambo-ini Inooro TV na tugithina mbere aciari a thukuru-ini wa muthingi wa Njombe mwena wa Kikuyu ni marenda thirikari yongerere ithabu ria arutani tondu kahinda-ini gaka matigitwo na anana tu aria marafundithia arutwo 250. Aciari aya maugite ati arutani ana ni marikitie guthie retire na ithenya riao aretirire irio na undu ucio noguo ungikura thukuru uyu kuma giconoko ini giakwa kuhituka kigeranio. ACC wa Kikuyu augite ati mateta ma thukuru uyu ni marikitie gukinyira utongoria wa ruhonge rwa githomo kaunti-ini ya Kiambu na kihonia ni kiambiririe wetho. ciothe cina arimu a Teachers College na goko Njombe tutire torona na mwarimu goko angigihitia akue gutire hagwo wa kumurugamirira goko nikugite na mwarimu okuite gokagia nongi othiete aga transfer yo Mrs Moirore na Mr Jenga ni araritaire na arimu acio tutire twareherwo akoma present no ithuĩ twina ruo tondu mwana kiria tungimuteithia nakio ni githomo no ti mwana kuma cukuru agoka guteanga mahinda guku tugacoka tukahoya muno munene wa githomo acerere cukuru ino amenye thina itu toni tukoretwo na mateta maingi muno iguru rigie na tutimonaga ni tukoretwo na migomo maingi cukuru ino tugakorwo muthenya twina migomo tugetana gutiri undu tuonaga ugaruruku. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni amukirite murigo wa dawa cia urigiti wa makiria ma ciringi milioni 17.5 kuma kuri ruhonge rwa KEMSA na ni utanyitwo gukinyio thibitari-ini 78 cia muingi iria ire kaunti-ini ino. Kwa ihinda aikari a Nyandarua ni makoretwo makirora iguru thibitari cia andu kiumbe kuria monaga dawa na uhuthu na ni undu utumaga arwaru aingi mohe thabari ndaya gucikinyira. Mwandiki witu mwena ucio Peter Mwangi na niwe no horo ucio makiria. Lori ya mbere ni lori 3. Akiaria ari thibitari-ini munene wa engineer thutha wa kurekereria murigo wa dawa cia urigiti, gavana Kiarie Badilisha augite ati ukugayo kuringana na mabataro ma o thibitari niguo guteithiriria urigiti. Dawa icio cia haha cia milioni 17.5 na nicio turenda kwanjiriria cianjiririe riu guthie thibitari ciothe cia Nyandarua na gukinyira muthenya wa Jumamothi thibitari ciothe citu ni gukorwo cina dawa. You can imagine the value that is in these trucks and this medicine. Augite ni undu wa kiha kuona arwaru aingi magitumwo makagure dawa cia nderu-ini cia dawa cia andu kiumbe riri utungata uyu ubatie gukorwo kiheanwo kuria mararigitirwo. Badilisha oho augite thirikari yake ni kwambatiria ngathi thibitari imwe cia muingi itemi-ini ria kunyihiria aikari thabari ndaya makoretwo makioha gwetha urigitani uria urabatara ataramu a mwanya. Turenda ku upgrade thibitari citu 4, thibitari ya Manunga, thibitari ya Ndaragwa, thibitari ya Ngano na thibitari ya Babu na Jabine ituike level 4 na nigetha
andå aitå makonaga huduma ya afya hakuhä na kå rä a maikaraga. Orĩtie bodi ya wandĩkani ya kaunti ĩyo yambĩke mĩtaratara ya kwandĩka maabitha angĩ a ũgima wa mwĩrĩ hamwe na marĩgĩtarĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti na gũthinga mathenya marĩa macũngagĩrĩrwo nĩ wagi wa aruti a wĩra a kũigana rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩtũria County Public Service Board yanjĩrĩrie mũbango rĩu wa gwĩta andũ interviews nĩgetha tũhote kuongerera aruti a wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ nĩgetha andũ aitũ mathiĩ na mbere na kũheo huduma ĩyo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na ngĩhoka hau niho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa mũthĩ, ngĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa bũrũri wa tinda na nĩ wakĩmenya rĩu ndũngĩkĩhĩngĩcwo na cia mũhuhu tondũ nĩ wamũkĩra mohoro marĩa mauma mabacĩrĩre na mohoro mathuthurie. Hau niho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa mũthĩ. Ũngĩrora wega ndambaga gwĩciria kana mũthĩ nĩrĩo ngũheaga true story kana nĩ rũciũ. Nĩguo ndageria gwĩciria kana nĩ ũmũthĩ heanaga true story kana nĩ rũciũ. Aca wini tiga kũhĩngĩca nĩ ũmũthĩ na nĩ twagĩcokia ngatho koguo nĩ twatiriha rĩu haha heanaga true story. Mũthuri na mũtumia meriga gũikaranio ũguo na nĩ maikaranĩtio mĩaka mĩingĩ magĩkinya handũ makĩona anga nĩ wega rĩu matigane tondũ rĩu anga nĩ makũrire mũno. Nĩ ta rĩu we wini mwĩrani na mũthuri waku nĩ mũgũtigana na ndinauga mũtigane no kũgweta ndĩragweta. Rĩu makĩrana nĩ megũtigana magĩthiĩ gwa cibũ, cibũ akĩmandĩkĩra maratathi mothe na magĩthiĩ nginya igoti-inĩ inene. Magĩthiĩ igoti-inĩ makĩrana no nginya matigane na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu harĩa hakinyire thĩna harĩa wokĩire nĩ atĩ mena ciana ithatũ na rĩu no nginya mangĩagayanire ciana icio. Rĩu mũtumia akiuga niĩ nĩ niĩ nyina wa ciana ici na niĩ ciana ciakwa niĩ kaba thiĩ na at least thiĩ na igĩrĩ, mũthuri athiĩ na kamwe tondũ nĩ niĩ nyina, at least thiĩ na tũĩrĩ tũnini athi noyo mũnene. Ake mũthuri akiuga ĩhĩ niĩ nĩ niĩ ithe wao na koguo no nginya athiĩ na ciana igĩrĩ ici nene ũyũ atigwo na gaka kanini. Na thutha wa gwĩciria magĩciria na nginya hihi igoti rĩkĩamba gwĩciria mũno ũrĩa gũgũthiĩ na mbere nĩgetha andũ aya magĩtigithanio na nĩ magayanĩte indo iria ingĩ ciothe kĩrĩa kĩrarehe thĩna haha no ciana. Mũthuri ũmwe warĩ hau, mũthuri wohĩgĩrĩire akĩra jaji, agĩthiĩ akĩheherera jaji akĩmwĩra mere macoke mũciĩ maikare mwaka ũmwe tu, macoke moke igoti-inĩ rĩu tũmatuithanie magĩke atĩa nĩgetha matigane biũ. No hena sheria ĩmwe, mathiĩ thĩinĩ wa mwaka ũcio no nginya magĩe kana kangĩ kamwe, rĩu nĩgetha tũkorwo twĩ tũna magayane nuthu nuthu. So mũthuri na mũtumia magĩkĩrana ona nĩ sawa nĩ tũthiĩ tũgĩe kana kangĩ kamwe tũgĩtigane. Rĩu magĩgĩthiĩ na magĩikara na makĩgĩa kana o ũguo makĩbangĩte, no magĩcoka igoti-inĩ makĩra jaji rĩu ona twĩna thĩna ũngĩ mũnene mũno makĩria tondũ kana rĩrĩa twathire gwetha kana tũragĩire tũmahatha. Rĩu ngwĩciria rĩu no macokire magĩe kangĩ. Hau niho tũratirihĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũgacemanie nawe mũthenya wa rũciũ, nĩ ngatinda nawe kuma mĩaraho thaa ĩmwe na nginya thaa ithatũ. Mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, niĩ njĩtagwo Ken wa kũraya ngwendithĩrio ũtukũ mwega araikara ngĩrĩma ũkũragĩra we na bamĩrĩ yaku na ngũririkania we wĩ mũndũ wa bata. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyfrey Kang'ethe Ngoima kĩonekanĩire Nairobi Hospital mweri 26 wa kenda. Nĩ mũthuri wa Rosalind wa Mbui, nĩ ithe wa Mwaura wa Shira na Ngoima, nĩ guka wa Nael Kang'ethe, nĩ mũriũ wa mũtigaire Mwaura na wa Ngui Ngoima a Gĩthĩga Kĩambu, nĩ mũthoni we wa mũtigaire Ibrahimu na Gathoni Kabare a Kĩarũhiũ Nyĩrĩ. Aciaranĩirwo na Gathoni wa Mbura Mĩrĩ Bio Woki Mũriũki, mũtigaire wa Jiko Hutchinson, wa Betty Ngoima Mwaura, wa Mbui wa Gaca Njenga Mwaura,